Itora-ini ria Jawatho Njoro kaunti ya Nakuru nikuo muciĩ kwa aciari a Mary Wanjiru, nyina wa ciana ithatu. Wanjiru aikaraga gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kuona ndangĩhota gwĩtwara na uyu ti wathe wa guciarwo naguo, ĩndĩ we etaraga gukorwo ari umwe wa andũ arĩa mahonokete gĩkuũ ciarera bururi-ini wa Saudi Aribia kuria aumagarĩte guthii kumatha. Aratariria ati akiambiriria wira gutiari thina o wothe gatagati gake na mumwandiki, akiuga ona ni arihirwo mushara wake wa mieri ya mbere no maundu magicoka gucenjia. Ikarite muno ndathia mweri wa gatatu. Mwathia mweri wa gatatu. Tando nona ndathire April. Ndathie April ri meithe tuo ndakeninire mweri. Wanjiru ni ataririe uria atindikirwo kuma ngorofa iguru ni mumwandiki, undu uria wacungiririe thina wa munyiginyigi. Kwi muthenya umwe ri muthuri wa kuu agiukira kuu ndarutaga wira akingora nja tukibicana ri aguo njikirie ngigwa thi kuma ngorofa-ini. Ona kuhanora uguo kuhitukira uteithio wa andu a wendi mwega, Wanjiru ni acokire gutwarwo thibitari na thutha ucio agicoka guku bururi-ini. Maria mwema mwena uyu ndagwire ta ndagwire iguru wa mabati ma story ndoa kinyamu kimuberethi ndamugutha guthira ri akinyona akinjoya akinjetera ambulance kienjoya cikindwara thibitari ngikara thibitari ngithondekwo. Kuma hau niguo Kenya meciria andu a Kenya mageciria makundehe guku Kenya. Kwa ihinda akoretwo akigerera ruo, akiuga ndari undu angihota kwĩĩkĩra, riu akiuria andu a wendi mwega kumuteithĩrĩria na ri gwakira family yake nyumba njega. Ngeciria muturire wakwa rathi gucenjia, ngikora andu uthi ugacenjia ri ni guthukana wathukana na ndina ciana ni irabatara. Na mami ndangihota kuoya ciana icio anderere ciothe. Auga ngona hena thina bado tondu nake ri no arasturago nena ciana. Ko tu ni watho turacenjia tuteithie ciana citu iria cina kuu ri tumenye uria kungikwo ona aria monjete kana makagurario ri tuone kana kuri kindu thirikari ingimahe tondu ciro haha ni arerutagira wira nyina thire wira nigetha one uria angiteithio. Koguo no twende ona thirikari irute kindu kingimateithia nigetha mahote ona gucokia muturire wao haria urari. Handu-ini ha Kameme TV, yitagwo Ngina wa Wanjiru.